Kurumirira umomori uria urathi na mbere niguo kuhe njira waki wa reri matauni matiganite guku bururi-ini makiria ma ahuri biacara 3,000 mwena wa Ol-kalou kaunti-ini ya Nyandarua matigitwo magitara hathara ya mamirioni ma mbeca. Undu uyu ukionekana kwa burura marakara kuma kuri Ngabana wa kaunti ya Nyandarua Francis Kimemia agiukirira ruhonge rwa reri bururi-ini ni gutabania umomori uyu na kwaga kuhe ihinda ahuri biacara makorwo mathamitie indo ciao. Ithuĩ menye nĩ turete mbeca. Ithuĩ ndũkanathukie ki biacara citu. Tuguroni reri uyu ukagwika atia. Guthukia biacara cia andu ona mutiko ya andu notice. Niguo ndĩramagia ona to mukijire. Kimemia ni athiĩte na mbere na kuga ruhonge ruru ni rungiraunanĩire njung'wa na atongoria matiganĩte mwena uyu niguo kuruta maoni mao hamwe na kwaranĩria na muingi wa mwena uyu mbere ya kwambiriria mihango ya kumomora biacara ciao. Tumukijire hihi ni wathario ira andu akumeke atia mebange niko turarugamirie ona guthukangia ku kwa indo ti necessary ni ndiendetĩkĩra maũndũ macio ria ndarugamaire thirikari ndiendetĩkĩra andu mathukangie indo ciao ira andu meire indo ciao kweheria maybe wiki imwe uke uthomore kiro kwenda gwika atia kumomora no guka utuku ati kimomoro utuku ucio ti ungai kana ucio ni ungai andu aitu. Oho Kimemia ni oritie ruhonge rwa reri kuriha ahuri biacara ya hathara iria matungitio kuona aingi ao mathukangiirio indo iria ciatigitwo thiini wa nyumba ici na gutire indo ciahonokirio mihango-ini ino. No riu akimomora ndu gucoka kuthira handu hau ucoka nyingi hene kiosk na watharia nyumba nene ni ucio ndirona tari ungai andu aitu. Kana nyumo murona atia kana ndi na roho mũru Kuhana uguo mihango ino ni icũngĩrĩirie hathara ya kumomorerwo mikawa minene, inyuthi, nduka cia kwenderia indo cia waki ũndũ ũmwe na makanitha gatagata-inĩ ka nyũmba nyingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.